Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni guthie na mbere na kurora ceceni ya Inooro ndihoke ati no wagetindia wega na kiumia gyaku ni gikoretwo gikiri sawa nie na nie ni ndokana nigetha turike thiini wa tabara ya menya kihoto gyaku muthenya wa umuthi nima ni kihoto gitu turamenya tondu ni ciuria ciaku we iria uturitie kwitukira 2288 na wewe na kiuria ona umuthi tutumire na no tugukirora na mawakili ya turi nao thiini wa studio kuria thiini wa Facebook ni menya kihoto gyaku Inooro TV ona thiini wa page yake Harawa Mwangi ungituma kiuria gyaku no gigukorwo gikinginyira na nigetha tugikorwo tugikirora na mawakili na to uguo tuturiona na ageni ara turi na thiini wa studio no megututiriria gukorwo hihi makiuria ciuria ciao na ni wega muno makiria nigetha urie tondu umuthi hatiri undu ungi tugwika direct iria twi nayo igimainie na uhoro wa idwe kuria ciuria na gututethiriria gucokia ciuria ici turi na wakili Naomi Wanjiku oro ndumu na wakili Purity nyawira wa kuma kuria gwitu kaunti ya Naikuru ndiendaga gutiga hau nigetha andu makamenya ona kuria gwitu Naikuru gure na andu athomu mawakili ni aingi muno na nigetha utethanie gucokia ciuria iria mugikorwo mugituria na to uguo turi na ageni aria matugeneire kuma miena ngurani guku thiini wa studio muriega karibuni sana thiini wa studio cia Inooro kwanyu ni kwega asante andu methayo ni wega asante riu turike thiini wa ciuria na ndera kuhe mawakili kanya ga gukorwo hihi ona magigitugeithia na megugitugeithia mututeithiririe gucokia kiuria giki waki Naomi na ni mundu urandumiire kiuria giki na ndona ni wega nyambiririe nakio nigetha ndikarigane wacokia kanjira ndire etagwo Esther na aranjira hari na thina tondu cira ni ukoretwo wi igoti-ini na uracirwo ihinda iraya uracoka urathira muthuri na mutumia wake ni mona accident uyu uramoreria kiuria ni mware wa nyina ni mona accident na matuika kuhuruka otheri no marai na ciana nini gwacoka gwatuika ciana ici cigutigwo na muru wa nyina na muthuri nao marora ta family ni marona ciana icio citire safe hau kuringana na watho ni hari mundu uria niwe igoti ribatie gukorwo rikirora uyu no gukorwo agitigwo na ciana to ne gucirora wega makiria gukira mundu rume ucio atigwo nayo na ritwana twatuiritu ni wega muno kihara na ndenda ndimugeithie ageni aya mukire studio na andu aria angi othe maratuthikiriria bururi-ini witu nigetha tuhote gucokia ciuria imwe cia iria mwina cio na iria itumeirwo kihara niguo igoti rikaga maundu maria mateithagia ciana child first interest cia ciana nicio ciukaga mbere ti maundu macio mangi secondary na angikorwo ni marona ati mundu ucio ti suitable wa guikara na ciana icio no macokie cira riko na maheane itumi njiganu to kuga ati uyu ni bari ciaya kana hihi ahana kana no nginya maheane itumi tondu angiko igoti ni ria muheire ciana hari gitumi kira kiratumire imwe na angiko ni marona ni mararegana no horo ucio ni kuri apiro macokia apiro mauge ona tondu muranengerire ciana ici ingire ciana ici no nginya ikorwo ina miaka igana tondu hari ciana ningi ikoragwo ina miaka ya kuga ithuĩ turi comfortable guku no morio atiriri guku kwa uyu ri uyu no hari inyui ni murona ni mukwenda guikara ku maundu ta macio no gucokia cira riko no macokie na mauga itumi na ciana icio ri ingikorwo cikinyite kiwango kiriho no ikorwo ikiurio no ciako ningi ni nini igoti ni riguthima maundu macio mothe na ni ona ni involve kinya children officers maundu macio mothe nigetha ikorora maundu in totality gutigatuike hari kagucanio kagikena haha thiini ciana ikaingĩrio ho wakili Purity nigetha ono kigeithagia mwiroreri hari mundu turacemania nake arendeka ni warereirie andu muno ta njira atiriri ndi muthuri na hari a friend urahurukire na indo ciake nginya tha ici no ciragucanirio tondu mundu ndari na mutumia araikaraga nake wake angiuga ati ni uraikaraga nake no ari na mutumia umwe wina mwana wake umwe no matikaranagia na ena airetu angi eri aria na rudio ka megwitwo ni tucungwa kana megwitwo ni girlfriend kana megwitwo no nao matiraikaragia no hatire na wina mwana hakinye indo ni kugayano no wina kihoto gia gukagairwo indo ici ciake hari uyu wina mwana nake mataraikaranagia na hari ayeri nao oria marauga ona ithuĩ turari atumia yake matire na mwana wake no nao matiraikaragia Thangi muno bwana Kihara tondu wa kiuria kiu gicokia kiuria kiu gutwara mwiroreri we kwi watho-ini wa law of succession ucio niguo watho ukorwo ugithingata uhoro wa ugai wa indo cia mundu ucio urikitie kwehera reke njuge watho wa uhoro wa kuga ka mundu muhiku kati muhiku
utungatagwo ni watho wa Marriage Act. Na watho wa Marriage Act no urecognizete ihiko cia mithemba mingi. No urecognizete ihiko gya civil, kihiko gya kanitha na kihiko kia unduire. Ana ikora mutumia maraikaranagia ari mutumia wake na matraikaranagia nake. Na thiine wake unduire gutwike ati nathite na akamuraciria. It doesn't matter. So long as ndara mu divorcete. So ndumenya ginya thiine kwa unduire ni gukoragwo na na divorce. Ugitwa gucokia indo cia ruracio ri iyo ikoragwo one sign ya kuonania atiriri ni waregana na ni gutharia uratharia kihiko. Ruona yutuka matekete uhiki wa kanitha na nareketie kuraciria mutumia uyu na mutumia ona hakona kihoto ya kuonania na araciirio kiria githiaga athia akabaka approach igoti akauga kwambe gwikwa kindu gitagwo a declaration of marriage. Na the declaration of marriage ekagwo ntondo wa andu makuragia atiriri ni waraciirio ni kwari na ira ni moeka mari mutumia no riu kugitika ningi ni maragitiganite ningi watho nukoragwo ukirora atiriri mutiganite hinda rihana atia mwato ko ni mwatiganire na mundu na mutikaranagia na nituyona watho ni wandikite miaka 7 ati ugiona ndora mundu uri nari mutumia waku ona kuraga mundu ucio turamutari mundu wakuire. So how ne ndito cithuthurio na igoti na each case ikoragwo na iroragwo na igoti na ithimi tofauti kurikana na uracira wa katia wareho tono makakonekana tere digano ino yake ri yake aikoma tirikanagia na aracitie na ikona aracitie hau hena kihiko no ngoma tikete wa kanitha na ikodi indo cia ruracio rwacokirio then ucio ti mutumia wake aria magutarwo niki ni mwana ruguka runo na watho wa priority uri ukite iroraga mutumia kana muthuri kurikana no ukuite hauka he mwana ogwo ndauga he aciari he brothers step kazi kugethi na ruido cia mundu ucio cingiaga ati gutire mundu wa makonene nake nicio igwa coka kwa assets recovery coka kwe thirikari tondu indo ciothe ni ciao ni cia thirikari. Megatho mwirori wa Inooro TV na tuikirie riu ni twaigua ciuria ciaku we mucii iria iroretio kumana na mucii tugicokire riu turore ciuria cia aria mari guku thiini wa studio tiguikara muno ni turacokethera kahinda gatari haraya ndugathie kuraihu. Negatho mwirori wa Inooro TV ni twacokereria thiini wa ikereka ria kereria tafara ya menya kihoto gya kumuthenya wao muthe tukirora ciuria ciaku thina mbere na gututumira kwitukira 222488 Inooro TV thiini wa Facebook, Twitter na Instagram ona kuria thiini wa Facebook menya kihoto gyaku kana gwa kihara wa Mwangi utwirere twari yaku ucoke urie kiuria gyaku na ihenya no twire kuria umite twambe tuwe ciuria ta inyogo tucoke thiira mbere. Hamaritwa ni Maureen kuma Murang'a side ya Muruka. Ndina kiuria kimwe kia atiriri riu kuria njiaritwo uria nduitwo hari uria ingi mundu angi inherit tabia ciake wi ucio twitwo haya senti kiuria gia keri. Okay, muriega amaritwa ni Ng'ang'a wa Njuguna kuma Murang'a Makomboki. Kiuria giakwa ni for example tuge brother yakwa ria hikanitie na ini property area agura ri akanjendithia data brother wake as the what do you call it as the next of kin acoke akue mutumia wake no ke ku demand anything yandikitwo the next of kin. Kio ni kiuria kiega asante niwe twi hau hari we next question nigetha tucoke tuke kuri muthuri okijitagwo Nyokavi witu ni kuria Murera Kimbo. Kiuria giakwa no njuri ati kana tuge taru for example rigi ni mwikarite na mundu ta miaka 5 na muthuri na miaka 5 uguo na rigi ona nduri wagirira mundu ucio mwana na wina ciana no ni mwikaranitie guthie kindu rigi muthuri ucio ani mutigane kana agipasi uguo kwe kindu agire ku demand kundu ku woka na ciana ciaku no moikana na mundu ucio miaka 5 na nduri na mwana wa muci ucio acoke athie no demand kindu thidi wa muci ucio kiuria kia mwisho. Kiuria kiringiuria kwe wakiri ni atiriri angikorwo ni muikanitie na mundu ri mucoke mutigane ri upkeep ya ciana icio kana ya family yo ri
nĩ inyuĩ kana nĩ mũndũ ũmwe kana no agĩrĩirwo gũkorwo kurora ciana icio responsibility cia mucucu cibatie gukorwo cikirorwo no wakiri Wanjiku nĩ ngũmwehereria kĩũria kĩa Maureen to nĩ kĩa ũndũire kĩu ndiũĩ kana mũgũmenya na mũgũcokia kana mũndũ no ahote ku disinherit tabia cia mũndũ agĩkorwo nowe atuĩtwo na angĩkorwo harĩ mũndũ akĩrĩ na kaũgĩ ka ũndũire kidogo we weka jibu hapo twarie ũhoro wa next of kin nĩ kuga atĩ hĩndĩ ya wandĩkwo wĩ next of kin thĩinĩ wa indo cia mũndũ na makĩria agĩkorwo mũndũ ũcio nĩ rĩngĩ nĩ brother yaku kana mũndũ ta ũcio ti baba wanyu kana ti mwana waku angĩkwandĩkithia nĩwe ũgakorwo wĩ shares ciake nĩwe ũkoya kũrĩa gwa sacco nowe ũkanengerwo tondũ watho ũcio ugaga next of kin kana ũrĩa wandĩkĩte ng'ania nĩwe ũngĩoya indo ici ciakwa nĩwe ũkanengerwo tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ ona matitindaga magĩthiĩ succession akorwo nĩ ta maũndũ ma shares icio nĩwe ũkanengerwo insurance policy beneficiary nĩ wandĩkwo na ndanandĩka mũndũ wao kana ndanandĩka mũtumia we nĩwe beneficiary wayo tondũ nĩwe mwandĩke no nginya andũ makorwo magĩciria andũ othe mũndũ agĩciria atĩrĩrĩ handũ kũndũ niĩ tondũ ndĩna family rĩ maũndũ makwa mothe ingĩenda magathiĩ atĩa no nyandĩkĩte wĩcokere nyandĩkĩte ũyũ ngaga kwandĩka ũyũ nĩki nĩgetha wandĩke maũndũ ũrĩa mangĩ no wandĩkĩtwo next of kin kinya kwa employer andĩkĩte next of kin kũrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte akwandĩke na rĩngĩ kũrĩ mũndũ ena mũtumia no ndarenda kũmwandĩka mena mathĩna nĩ marathigithana akandĩka mũrũ wa nyina ũcio nĩwe ũkanengerwo indo icio tondũ nĩwe nĩwe wamwandĩkire kũrĩ mũndũ wandĩkaga kinya mũrata agatigĩrĩra family yake koguo next of kin nĩ kĩndũ kĩa bata mũno wandĩkĩtwo no nĩ tuge kĩndũ ta title ndũĩ ti ũhoro wa next of kin angĩkorwo nĩ akũgarũrĩire mũgũnda mũrũ wa nyũkwa agĩkũgarũrĩra mũgũnda na we agĩkwandĩka wĩ wiki mũgũnda ũcio nĩ waku ona angĩkorwo hena mũtumia kana he nyina kana ithe matingĩũka gũkwĩra tũnengere mũgũnda ũyũ tondũ mũndũ ũyũ wakũgarũrĩire arĩ mũndũ ona angĩkorwo ndwamũrĩhĩte nĩ kwendendire gũkũhe nĩ yaku indo icio nĩ ciaku ĩtagĩkorwo yandĩkĩtwo interest mũgũnda ndũrĩ next no hatiandĩkĩtwo kĩndũ kĩngĩ handũ absolute angĩkorwo nĩ rĩtwa rĩaku itheri rĩandĩkĩtwo tiga monanirie hakĩrĩ na thĩna ũkĩandĩkwo kana he fraud kana forgery no angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wega indo icio nĩ ciaku nĩ ngatho wakiri Naomi wakiri tuirĩte rĩu haha hena ciũria igĩrĩ na ngĩgĩ kĩmwe nĩ ũgũcoketie ũkĩambĩrĩria harĩa hĩndĩ augire hatirĩ mwana wa gũkwo nake na mwana wa mũciĩ ũcio for as long as ciana icio irĩikaraga na mũndũ ũcio na ituithanĩtio nake nĩ ciana cia mũciĩ ũcio na hena kĩũria gĩa kerĩ haha nakĩo njamba haha ĩroria na nĩ thikũ ici ndigano nĩ iratiganwo twatigana tondũ mũciĩ ũyũ wĩna ciana mũciĩ ũyũ wĩna maũndũ mangĩ mũciĩ ũyũ nĩ ũrenda kũrĩhwo nyũmba na gũthiĩ na mbere responsibility ĩno nĩ yao kana nĩ mũthiĩ mũnjĩkĩre nginya entertainment allowance ngiri 50 o mweri na mũkauga nĩ mũrĩthiaga Java kũrĩa ngũkũ na waru iria cia gũthiũrũrũkio ndio kana waru ithiũrũrũkagio kana nĩ ngũkũ no responsibility ĩyo ĩkaigĩrĩrwo mũndũ ũmwe mũndũrũme ũrĩa ũroneka ta arĩ na ũhoti thengi mũno tondũ wa kĩũria kĩu bwana Wachira watho wa ciana wandĩkĩte wega na ũkauga parental responsibility is shared responsibility shared kiugo gĩtagwo shared mũragayana mũrĩ inyuĩ aciari tondũ mwana ũcio ndokire na mũciari ũmwe arehirwo thĩna nĩ aciari acio erĩ no rĩu nĩguo ĩrehe shared na kauga nĩ equal responsibility rĩ igoti mwathi igoti-inĩ rĩ nĩrĩthiaga rĩkarora atĩrĩrĩ ũhoti waku wa income yaku kĩmbeca rĩ na ya ũrĩa ũngĩ kĩmbeca rĩ nĩ wĩiganaine nĩguo twambĩre kuga hau nĩ shared na nĩkĩo igoti rĩa ciana hĩndĩ ciothe rĩtagia aciari mandĩke kĩndũ gĩtagwo affidavit of means wĩhĩte wĩre igoti atĩrĩrĩ niĩ kũringana na ũrĩa mũranyona ndĩhaha ta purity ndogotaga mang'otore maigana ũna mabataro makwa mahana ũũ na ũũ kĩrĩa ndigagwo nakĩo nĩ gĩkĩ koguo ũhoti wakwa ngehĩta thĩinĩ wa affidavit of means ũrĩa ũngĩ akauga na rĩu njuge kwa mũhuano wahota gũkora andũ aya maratigana rĩ mũthuri nĩ wararutaga wĩra mũtumia arĩ housewife no rake expect mũtumia ũcio akorwo na mang'otore handũ aca rĩu mothe igoti-inĩ rĩ ona gũkĩra thĩinĩ wa watho atĩ nĩ shared responsibility nĩ kũĩkaine na magoti maitũ nĩ mandĩkĩte judgments nyingĩ iria citũtongoretie tondũ maririkane ona judgments nĩ cikoragwo watho to watho ũrĩa ũkoragwo wa parliament ũrĩa magoti matuaga ũguo nĩguo buatagwo
magoti witũ nĩ marutĩte wĩra mũingĩ wa kugaga hĩndĩ ciothe to mũhaka atĩra mũndũ thĩinĩ wa kĩhiko akorwo nĩ mang'otore ũrarehe hau nĩ kũrĩ contribution ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩrehwo hau thĩinĩ wa metha ĩyo mũndũ rĩngĩ ũcio mũratigana nake na nĩ mwatigana nake na ndarĩ na wĩra rĩ nĩwe araikaraga nyũmba kũrerera ciana ici nĩwe akoragwo agĩũkĩra rũcinĩ gũciteng'eria gũcitwara thukuru gũgĩthiĩ wĩra no akoragwo agĩũkĩra kũmũrugĩra na kũmũhũrĩra nguo ĩyo nĩyo contribution yake thĩinĩ wake we ciana icio koguo na hĩndĩ ĩrĩa mwatigana nĩ mwatigana na mwaheranĩra rĩ ndũre expect atĩ nĩ kwandĩkĩtwo wĩra nĩ atigwo bado in that situation gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ agĩka atĩa kĩrĩa magoti maitũ mararora makĩrora nginya makiugaga watho ona watho ugĩte nĩ shared ũkuona the financial bit handũ hayandĩkana mang'otore mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo aĩkorwo nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nĩ wahe akuaga the financial bit no ũkona akĩrwo arĩhe school fees no ũkona akĩrwo arobũie maũndũ ma thibitarĩ ciana ciarwara no kuona akĩrwo maũndũ magĩ no gĩthomo aĩkorwo nĩ school uniform irato mabuku nĩ wakwĩrwo ĩke atĩa aĩkorwo nĩ irio cirĩagwo mũciĩ ũcio nĩ akũheo na kwĩrwo heanaga maintenance nĩ gũciana ciaku itikanaho tondũ rĩu rĩ ti atĩ kuga atĩ ndigano yanyu nĩ gũtũma ciana ciaku cikare na ng'aragu cirware kwa ciaku no ũraciheaga irio no ũragũraga irio thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ kuona no kũheo the financial bit ũgakora mũndũ ũngĩ ũtarĩ na wĩra rĩ rĩngĩ akwĩrwo wĩra wake tondũ watho wa ciana nũrorete emotional support psychological support kũmarugagĩra ĩyo nĩ contribution no watho nũgeregia kũrora ũguo na magoti maitũ nũgĩte every contribution tũmagĩkorwo financial nĩguo na nĩ ngatho na nĩ wega andũ mamenye emotional support yo ũraigua ĩna goro rĩmwe ona gũkĩra financial support gũtwara ciana igacuhe ndũgecirie nĩ kaũndũ kahũthũ angĩkorwo nduonekaga rĩu ĩyo nĩyo contribution ya mũtumia tũikĩrie oro hanini tũracokeria kahinda gatarĩ haraya Nĩngatho mũrori wa Inooro TV tũcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ tũrathiĩ na mbere na kũrora ciũria ciaku iria ũratũmĩra kũhĩtũkĩra 22888 oro ũndũ ũmwe na kũhĩtũkĩra ng'enda cia ũkinyanĩria ciothe kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nya kĩhoto gĩaku na gwa Kĩhara wa Mwangi ona kwa Inooro TV tũthiĩ na mbere na ciũria ici microphone heana na hau thutha nĩgetha tuwe ciũria ingĩ inya tũke tũcokanĩrie ciothe hamwe twambĩrĩrie mũrĩega inyuothe marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Kahiga kuma kũrĩa Juja kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ kũrĩa gĩcagi ndũgairwo mũgũnda no nĩwonetio ha gwaka na mũciari harĩa kuonia waka nyũmba ya mahiga thutha wa gũikara mũciari akwĩra hau tiho haku na akwĩra ndũgathamie nyũmba ĩyo ũthiĩ wake handũ hangĩ ta kĩhoto gĩakwa nĩ njagĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũrathiĩ handũ hau anjakĩre nyũmba ĩngĩ kana nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtheria nyũmba ĩyo gwakĩte gĩkue mahiga thiĩ namo kana ta kĩhoto gĩakwa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo asante haya kĩũria kĩu kĩngĩ next haya njĩtagwo Ndũng'ũ kuma Mũrũka kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ ngaiga atĩrĩrĩ tũgĩtigana na mũtumia rĩ ndĩna rĩti ya kũndimandi ciana citigwo kũrĩ niĩ handũ athiĩ nacio to ciana ciakwa no tũtinaĩtani na ciana koguo nĩ batiĩ gũtigĩrwo ciana mũtumia athiĩ ciaria kĩũria ta mũthuri mũgĩkũyũ biũ ciana nĩ ciakwa irathiĩ kũ na moral support ĩno mugire thiĩ ngaheana na kaitange mahera meha ona niĩ contribution yakwa ĩkorwo nĩ gũtũma twara mĩcuha na maũndũ marĩa mangĩ mũrĩega ha marĩtwa njĩtagwo Joyce Njambi kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ tũgĩtigana na mũthuri na tũkorwo nĩ kahinda kanene thiĩ ndĩrerere twana twakwa hakinya handũ twana twakwa tũgimare nĩ tũthiĩ tũmũhoe irua na tũke hacoke rĩu hakinya handũ thiĩ ndĩgũre rĩu nduĩke rĩu ningĩ nĩ ndĩrathiĩ kũndai kwĩ mũthuri igai mũthuri ũcio na rĩti ya kũnjĩra nĩ ndathire ngĩgũra gwitũ ndangĩgaĩra ciana ciakwa nĩwe weracirie nĩwe wehikirie nake nĩ athongire nĩ ahikani na no ũrenda kũgĩra igai gũkũ angĩkorwo mũthĩ nĩ ndigana ũtheri hatirĩ ũndũ ũngĩ aya neana microphone hau mũico nĩgetha tũigue nake kĩũria gĩake na niĩ njĩtagwo Esther Wanjirũ nyumĩte Juja Mũrera na kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ no korwo ndĩna mũgũnda kana ploti ngũrĩte na nĩ ndakinya handũ nĩ ndĩrenda kwendia na ndĩna ciana na ndĩna mũthuri na nĩ tũiguithanĩtie na mũthuri nĩ ngwendia nacio ciana ciuge mũtikwendia ndĩna haki akuga nĩ ngwendia na mũthuri wakwa mũtarĩ ho
Okay. Haya nĩ ngatho. Rĩu haha twĩna ciũria igĩrĩ ndĩrenda ũcokie wakiri Naomi. Nĩgetha icio ingĩ igĩrĩ nacio cicokio nĩ Purity. Twĩna wakiri kĩũria gĩkĩ gĩa gwaka nĩ njakĩte haha na nĩndagwacoka gwatuĩka ti hongo heo ndathamĩrio andũ angĩ. Thiĩ na mahiga makwa kana ũcio ũrathiĩ hau ũroka haha thiĩ njakĩre hau nĩgetha ndĩmũtigĩre nyũmba ĩno. Na ũhoro ũcio wa ciana no ndigĩrwo ndĩna kĩhoto gĩa kũ-demand ciana ciakwa itigwo gũkũ tondũ nĩ ciakwa ndiramenya kũrĩa iratwarwo. Nĩ wega mũno nĩ ciũria icio. Nĩ ngũnyitithania kĩũria kĩu na kĩngĩ gĩkũrĩtio haha ũhoro wa ciana. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire ũrĩ na right yothe ya gwĩtia indo kũndũ kũu ona kana nduokire na ciana. Na wakorwo wokire na ciana ũkĩhika nacio we nĩ ũmarũgamĩrĩire we nyina wao na nĩ wahikire kũu. Ũguo indo cia mũthuri ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtia ciothe we mũtumia wake. Ciana no nginya ciambe irorwo ina mĩaka ĩigana. Tondũ kaingĩ ciana of minor years twana tũnini igoti kaingĩ nĩ rĩheaga ciana icio nyina. Nĩ ũndũ wa naturally atumia nĩo manachaga ciana especially cirĩ nini. Ona gũtuĩka ona athuri no manengeragwo no kaingĩ inengeragwo atumia. Mũtumia agaikara na ciana we ũciteithagie na igokaga gwaku na igeka atĩa. Maũndũ macio metagwo shared custody. No kaingĩ ineanagwo kũrĩ nyina gĩkoci nini. Kĩrĩa mwaka ũmwe ũguo oro 0 to 16 icio ikoragwo ikĩrwo icio nĩ ciana nini. No harĩ handũ ũngĩnengerwo ciana kinya kana ka kuonga nĩ igoti we mũndũrũme tondũ ũngĩonania atĩ nyina wa ciana ici nĩ ti mũndũ ũngĩhota kũrera ciana na njĩra njega. Wonanie ena mawathe ma mũthemba mangĩ affect ciana ici mũrere-inĩ na mũkũrĩre wacio. Kana hihi nĩ mũnyui wa njohi nĩ mũndũ ũnigiretaga ciana. No nginya wonanie ũndũ specific ũrĩa ũronania ciana ici ciatigwo na nyina ũyũ itigũkũra wega. Kĩũria kĩu gĩaku gĩa kuga nĩ wonirio wake haha na gwaka nyũmba ya mahiga nyũmba yaku njega. No reke tuge atĩrĩrĩ tiga kwenda kuonio harĩ ogwaka na wake nyũmba ya mahiga. Garũrĩrwo mũgũnda no nengerwo taitũ ũtanaka nyũmba ya mahiga garũrĩrwo mũgũnda tondũ wakĩrwo wake haha rĩ na ndũrĩ na taitũ rĩ nĩ ona ti haku. Rĩu nona mũciari ũcio no kwagagie tondũ rĩngĩ arenda ũtigĩre mũndũ ũrĩa arenda aikare hau nyũmba ĩyo na we ũthiĩ handũ hangĩ ũgake. Ũguo wĩna right ya kũrega kwagagia ũguo na wonanie atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkũrĩha handũ hau. Nayo nĩ dispute ũngĩtwara kinya igoti-inĩ. Tondũ ũcio nĩ indo ciaku. Nĩguo. Haya nĩ ngatho wakiri Purity. Mũthuri warutĩte mwate na harika agĩcoka agĩthiĩ kwao. Agĩthiĩ na mbere na akĩhikania rĩngĩ. Niĩ naniĩ ngĩũka ngĩrĩkia kwĩgũra ngĩhikia. No njoke atuĩka nĩ athiĩ ngagae kũu gwake na no nginya njũrie ciana hĩndĩ ĩrĩa ndĩrendia kĩndũ gĩgĩakwa na no ũkorwo nĩ iraregana niĩ ndagũrĩte. Utakĩre mũkĩhiku ndũĩkaine tondũ watho wa succession no kiugĩte atĩrĩrĩ. Ugĩte atĩrĩrĩ nĩguo tuĩke no makona nĩwe mũtumia na we mwana. Na rĩu twambĩrĩrie gĩcigo gĩa mũtumia. Na tũkĩrĩria gĩcigo kĩa mũtumia na akorwo ahikĩte kĩũndũire na akorwo ahikĩte kĩwatho na gĩkanitha. Aikona ahikĩte kĩũndũire na nonania ingredients cia ũndũire ndũrĩ nacio rĩ ũrathiĩ kũgaya kĩ ũtakĩrĩ mũtumia kũu gũtirĩ kĩndũ ũngĩgaĩrwo tondũ ndũrĩ mũtumia thĩinĩ wa watho wake wa succession. Nĩguo. Watho wa mĩgũnda nĩ ugĩte na ũkaria wega mũno atĩrĩrĩ taitũ ĩrĩa ndĩnayo ĩkorwo ĩthomete rĩtwa rĩakwa Purity Nyawĩra rĩ nĩ yakwa ndihete mwana wakwa. All the rights cia mũgũnda wakwa na kĩrĩa ndĩnakĩo na indo ciothe cinacio so long as cina rĩtwa rĩakwa nĩ hetwo nĩ wĩigĩrĩrĩku nĩ watho atĩ no nyendie no ngae no subdivide no thiĩ ngakombe rũni tondũ cina rĩtwa rĩkĩ gũtirĩ handũ taitũ twandĩkanirwo na mwana ũcio ona hanini. No rĩu kĩrĩa gĩtendagio nĩ atĩ ngoro ndirĩ ho nĩ ndehera na tĩtũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa ũcoke mwĩcirie no mũhote rĩu gũthi kwendia tondũ no mwaka mwĩke succession. No rĩu mwana waku ndangĩkũgiria na nĩguo kũrerwo kaingĩ mwana waku ndangĩkũgiria kĩrĩa mwana waku angĩkũgiria na nĩho mawatho ma mĩgũnda na macira ma mĩgũnda matũtwaraga. No mwana ũcio onanirie atĩrĩrĩ ona Purity mũgũnda ũcio wĩikarĩte ndwarĩ waku watigĩirwo nĩ baba wanyu nĩ inheritance. Ũhoro wa inheritance ĩkorwo mũgũnda ũcio ndwarĩ wakwa nĩ kũheo ndahetwo. Expectation ya watho nĩ atĩ
urithi wothe umaga kuma kwe cũcũ ũgaka kũrĩ we wĩtũ cũcũ. Koguo hau no mahote gũthiĩ kũrogomia mauge atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio rĩ mami arenda kwenda rĩngĩ wendie tondũ warĩ kĩ wa kũgaya na kĩndũ ndĩgũrĩire na rĩtwa rĩakwa rĩkandĩkwo rĩtwa rĩakwa, mwana wakwa ndarĩ na right ya kũngiria nyendie ona hanini. Nĩ ngatho wakiri Purity na wakiri Naomi. Rĩu aya nao akwĩhikia ũmũthĩ nĩndanyita kĩndũ we thiĩ wĩracĩrie, no rĩu kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgaya kĩndũ kĩrĩa ũngĩgaya nĩ kĩu gĩaku tondũ we nĩwe wĩhikĩtie, we nĩwe mũthuri waku we. Koguo kĩndũ kĩrĩa ũngĩgaya nĩ weterere ũkue ũcoke ũcarie ũrĩa ũgacoka ũke wĩgaye tondũ ũguo gĩkĩruta indo ciaku. Hau nĩho tũgũtirĩhĩra, gĩtagwo Kĩhara wa Mwangi. Raria thayũ.